Andiga Nairobi. Andwa rĩu baba andwara gĩcagi gwĩ cũcũ. Agĩgũtwara gĩcagi gwa cũcũ? Ĩĩ. Gĩcagi kũ? Gĩcagi Kĩaritha. Kĩaritha ĩha? Kĩaritha ĩ Chuka. Chuka? Ĩĩ. Oh. Koguo Chuka nĩ kũrĩa Mĩrũ? Mĩrũ, ĩĩ. Koguo baba wanyu nĩ Mũmĩrũ? Ĩĩ. Na cũcũ wanyu nĩ Mũmĩrũ? Nĩ Mũmĩrũ. Ĩĩ. Ĩ mamu wanyu? Ndimũĩ tondũ ndirĩ ndamwona. Na nĩwe wekire ũkire gwetha? Ĩĩ. Wa tũgakĩona ũhoro gũkũ kwa njanjo. He mwanake wĩ haha na aretha mami wao. Atĩ wanjĩre wĩtagwo ũ? Dennis Mũrĩithi. Dennis Mũrĩithi Joy. Mũrĩithi. Ĩĩ. Mũrĩithi wa Njoe. Njoe nĩ baba wanyu. Ĩĩ. Rĩu rĩ, atĩ ũgĩciarwo Ĩĩ. Gũkũ Nairobi? Nairobi. Akĩndiga nderuo ndatigirwo ndĩna mĩeri 3. Mamu wanyu? Ĩĩ. Rĩu ngĩtwarwo gĩcagi gwĩ cũcũ. Cũcũ rĩu nĩwe wandera. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, baba wanyu eo? Ĩĩ eo. Na rĩu baba wanyu rĩ, kaĩ atakwĩraga baba mamu wanyu ũrĩa etagwo? Baba witũ ona ndandũmbũagia tondũ niĩ ona ndarĩ atindania na niĩ. Tondũ rĩu ona maica makwa nĩ niĩ ndĩtwarĩte nginya haha ndĩ. Kĩrĩa ũngĩekire rĩ, na nĩ tũgwĩka ũguo rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ ũgeretie, ũthiĩ ũgerie rĩngĩ. Ona aregete gũgũtwarithia rĩ, no baba wanyu. No, no nĩ ngeragia kwaria nake. Nĩ ũrĩ wamũria ũhoro wa mamu wanyu? Ĩĩ nĩ ndĩmũrĩtie na ndarĩ anjĩra. Agakwĩra atĩa? Ndarĩ anjĩra. Nĩ gũkira akiraga kana akwĩraga atĩa? Tondũ nĩ ũramũria mami witũ etagwo atĩa kana akoragwo? Ĩĩ ndamũria, no ndarĩ anjĩra kaũndũ ona karĩkũ. Agũkira akiraga kana nĩ kwaria aragia ũru? Rĩu tũgũkira rĩu agĩkĩnjĩra we amba ũtige maũndũ mau ũranjũria. Ta rĩu tondũ nginya nginyĩte, nĩ niĩ ndĩtwarĩte nginya kũgimara ndarĩ andwara ke mwenyewe. Wagimarire oro ũguo? Ndirĩ ndagimara. Ha? Ĩĩ. Eh, okay. Mũrĩithi? Ndũkamake. Wĩna mĩaka igana? Thaa ici ndĩna 28. Wĩna 28? Na ndũrĩ wagimara? Aca. Nĩ gwĩtigĩra? Aca. Nĩ kwaga ũhoti. Okay. Nĩ ũrutaga wĩra? Ĩĩ ndarutaga wĩra caretaker Banana. Ndacoka ndatiga wĩra. Kũ? Banana. Thukuru kana? Oh, kĩrĩa, sorry, Broti. Ĩĩ. Ndatiga wĩra ndathiĩ Mombatha. Maica maritũha ndacoka rĩngĩ. Mũrĩithi twambe tũcoke harĩa thutha. Wathomire nginya kĩ? Nĩ ndakinyire class 6. Class 6. Ĩĩ. Rĩu gũthiĩ rĩ, wathire atĩa? Nĩ ha mworanĩirwo na kũrua? Rĩu nĩ baba, rĩu mbere cũcũ witũ nĩ erĩte baba witũ nĩ ngwenda kũrua, baba witũ arega. Na cũcũ nĩ athondekete mbeca cia kũrua. Ĩĩ. Na nginya imwana icio ciarĩ neighbor. Cia gũgũtwara. Ĩĩ, nĩ twarĩtie na magetĩkĩra tondũ onao nĩo mathiaga. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo baba nĩ aregire. Nĩ rĩu ngĩnauma kũu, ngĩnambĩrĩria gũka rĩu gwetha gũthũkũma. Ndauma mũciĩ. Koguo mbeca ciarĩ ho? Ĩĩ, cũcũ nĩ ethondekete. Thĩna warĩ ũrĩkũ? Nĩ baba wanyu waregire? Nĩ baba waregire. Akiuga atĩa? Akiuga atĩ ndarua nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngũthũka ndiũĩ kĩ. Warire na cũcũ akĩnarega. Na rĩu rĩ, tondũ rĩu nĩ ũkĩnenehire rĩ. Ũyũ ti ũndũ wa mĩtheko, rekei ndĩmwĩre andũ nĩ makoragwo na ũhoro wĩgiĩ kũrua ũkoragwo ĩ stage na ũkoragwo ũgĩtwarwo ũgĩtwarithio kũrũgio stage ĩyo ĩngĩ. Nĩ aciari na andũ arĩa meho maract ta aciari. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ orĩirwo nĩ stage ĩyo na ndũkamake. Reke ngũrie kĩũria. Rĩu no wende kũrua? Biũ biũ, ona nĩkĩo ndĩrokĩte nyone kana no mũndeithie. Mũrĩithi ũikaraga kũ? Rĩu thaa ici ndirĩ na handũ ha gũikara. Ndĩraikaraga, ndĩrarutaga wĩra Keno wa mbucĩrĩ. Nĩo ndĩraumire hau. Ndoka, ndauga ndĩroka nginya gwa Kameme. Na rĩu tondũ Niĩ wĩna ndanjĩrĩirie gũka. Na rĩu tondũ, no ũrokire na ngari? Ndĩrokire magũrũ. Tondũ ndĩrambire ndakoma, ndauma hau ndakomire Thika. Ndauma Thika ndoka ndakoma haha mbere ya Blue Spring. Nĩo ira nĩo ndĩrakinyire gũkũ. Ĩĩ. Ĩka ũguo ĩ tano rĩu tigana na microphone ndĩrenda gũkũhe he kawĩra ndĩrenda gũkũhe nĩguo tano please mũrĩithi ĩka ũguo ĩ Ĩĩ. twarana na na mwanake ũyũ Ĩĩ. ũthiĩ Ĩĩ. Charo ndĩrenda ũhe riboti aya ena mũthiĩ nĩguo rĩu tũgĩbangana rĩ menye ndĩraria ũhoro wĩgiĩ kĩ Sawa. rĩu mũthiĩ na Charo Ĩĩ. harĩa harĩa arũme marũgamaga Charo ũhe hakikicĩre ũhoro ũcio rĩu nĩguo kũhana ũrĩa mũrĩithi ndũgetigĩre Charo sorry for ambushing you but tondũ wĩ mwanake na nĩ wagereire maũndũ macio ĩ thiĩ ũndorere maũndũ macio alright gũkũ nĩ kwa njanjo ĩĩ nĩ twĩrĩga gũkorwo na case ta ĩyo ya mwanake wĩho warĩ visually impaired twa Mwangi na Mwangi nĩ twamũruithirie na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na rĩu Mwangi rĩu athiĩte na mbere wega mũno rĩu rĩ reke tũrorerwo kana we na nĩwe ũngĩathiĩ kũrora rĩu twathiĩ nĩwe ũngĩathiĩ gũtũrorera ũhoro ũcio nawe nduma gũkũ thiĩ ta rũmĩrĩra Charo mũthiĩ rĩu kũrĩa harĩa gents ũke na riboti netigana na ũhoro wa farm hold nĩ ndĩramenya amba ũthiĩ ũrore riboti ĩyo we nawe mũthoni ndũkaigue maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ no igua alright nĩ tũkwenda gũteithia mwanake ũcio na nĩ njũĩ nĩ agũteithĩka twĩtagwo kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra ya njanjo ũguo nĩguo wĩra tũrutaga tũcoke tũmwethere mamu wao wa alright aya Charo maũndũ nĩguo Kamau wa thahabu ya njĩra tũtware mũndũ ũcio na nĩ sawa ũcio nĩ tũkũrutĩra wĩra ũcio nũngari tũtirĩ ngai ũcio tũtirĩkĩtie no mũthuri ũyũ no aikare haha Nũngari ndirenda igue maũndũ macio Njenga tano tano mwanake ũcio reke oke haha mwanake rĩu nĩ oke sorry egwĩtwo mũndũ ũcio please ũyũ oke haha nũngari ndeto ĩrĩa tũradeal nayo haha rĩu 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 korwo PK yoima gũkũ nĩwe tũngĩatũma no nĩ twarorerwo ndĩrenda kũria andũ aya ũguo aroiga nĩguo kũhana ti mwĩke atĩ alright rĩu rĩ we wanjĩra no wende gwĩka atĩ Ĩĩ mũno. Gwĩkwo atĩ Ĩĩ. Ndũkamake twĩ hamwe Ĩĩ. Ĩĩ andũ marĩirie rĩu nĩ ũyũ ũcio ũhoro consider it done twĩ hamwe Ĩĩ. Ĩĩ arũme arĩa arata akwa no nyende tũ na ihenya arata akwa nĩ njũĩ mwĩna namba yakwa tũrĩkie ũhoro ũyũ nĩ tiguo ũngari nĩ wamenya nĩ ũhoro ũrĩkũ Ũrĩa wa Mwangi Ĩĩ ta ũrĩa wa Mwangi ũguo nĩguo kũhana tũkũrĩkia wĩra rĩu rĩ alright Alex Jamii Picoria aranjĩra ũhoro ũcio tũkũrĩkia mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa thahabu anjĩra nĩ tũkũrĩkia ũhoro ũcio ici akĩrĩ one touch rĩu rĩ ũgũikara kũ Rĩu gwa gũikara nĩkuo itarĩ no mũngĩngomborera kanyũmba niĩ no hote kwĩbanga na mũtũrĩre ndarĩkia kũgimara mwarĩkia kũgimara Ĩĩ. Rĩu mũkwenda twĩke atĩa who can host this guy tũrĩkie ũhoro ũyũ no nĩ ũkũruga thĩ tiguo rĩu rĩ twendie iti reke ngũrie kĩũria nĩ ũrĩ wagĩa mũndũ Aca no wena kairĩtu twarĩ ndũgũ nako no ndirĩ ndahikania no nĩ kamenyire ndeto ĩno ndiũĩ kana nĩ kamenyire Nĩ wegagũrĩte Ĩĩ. Nĩ wegagũrĩte Ĩĩ. Na ndamenyire kana ndũĩ kana nĩ amenyire kana akĩmenya na akiumĩria Ndiũĩ ndũkamake rĩu ũgũkorwo wĩ chonjo no nginya rĩu we nĩ tũragũthondeka kĩrĩu ũikare wĩ sawa na ndũkamake na ũcoke ningĩ tũgwethere wĩra na tũgwethere mũndũ Nĩ ũma nĩ ngũkena maũndũ macio maroka manyite na tũgwethere mamu wanyu rore kamera ĩrĩa mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria rĩrĩa rĩu warĩrie mamu wanyu ndũmũĩ rĩtwa Ndimũĩ mwĩre we mamu we wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ava wanyu wĩtagwo atĩa Alex Faxon Joy Afaxon Joy Afaxand Joe. Afaxad. Ĩĩ. Hi. No yandĩkaga Alex mũno. O Alex Joe. Ĩĩ. Mwĩre we mami we wahikĩtio nĩ Alex Joe mũkĩnjiara na ũkĩndiga nĩwe ndĩretha. We mami warĩ wahikĩtio nĩ Alex Joe ũkĩnjiara na ũkĩndiga nĩwe ndĩretha. Na no nyende warĩrie andũ a wendi mwega mere ndũrĩ ha gũikara Ĩĩ. na nĩwenda na nĩwenda kũrua Andũ a wendi mwega na nĩwenda mũngĩnyona handũ ũngĩikara. ndĩretha handũ ingĩikara mũngĩnyona mũndeithie na ndĩrenda kũrua hane ta andũ Ũtuĩke arĩa angĩ. mũndũrũme. Nduĩke mũndũrũme ta andũ arĩa angĩ. All right. My brother, maũndũ maku megũgĩũka wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndũgetigĩre. Ndiretigĩra nĩkĩo ndĩrokire gũkũ na nĩ tondũ nĩ ngũthikagĩrĩria Na mũno. ũkĩte magũrũ. Ĩĩ. Ka tũtangĩteithia mũndũ ũcio. Ũyũ nĩ tũkũrĩkia. Rĩu rĩ ha gũikara nĩho no Ngai nĩ agũtũteithia. Ĩĩ. Tũtikwaga kũndũ gwa gũikara na we rĩu ũrenda we ũrenda gũkarua rĩ? O rĩrĩa mũngĩnyendera inyuĩ mũngĩnjĩra o hĩndĩ ciothe. Ĩĩ. Ũyũ nĩ ũyũ nĩ aharĩirie. Na rekei ndĩmwĩre nĩ mũndũ ũtarĩ aciari rĩu we ũkene atĩ njenga nĩ wonire mũgĩkinya 80 ũkĩrwo rĩu nĩ ũkũrua. So these are things people go through and we have to be our brother's keeper. We ndakwĩra reke ngwĩre ũrathiĩ ũthondekwo ithuĩ ndũrĩragĩria nginya kũgĩa mũndũ Ĩĩ mũno mũno. ũthondekwo Ĩĩ. Tondũ wa mĩaka 28 we ngwĩciria ũkũnina mweri so kau kumanagia hau tũkũhe kĩndũ mĩeri ĩngĩ ĩrĩ Ĩĩ. ũkorwo wĩ mũndũ mũhiũ mũno Ngũkena mũno. na tũgwethere minji Ĩĩ. nĩ tiguo? Ĩĩ nĩ sawa. Ĩĩ. Ĩĩ. Horera oro hau gũkũ nĩ gwa njanjo kameme kayũ ka mũingĩ na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ tũkũũbanga na nĩ njũĩ he arũme maraigua ũhoro ũcio na tondũ we nĩ wathondekirwo rĩ tũtibangane tũrĩkĩrie mũndũ ũyũ onake ĩni. Ĩni. Haiya ĩ tuma rĩrĩ tuma ngũririkanie atĩ ũhoro wĩgiĩ nduthi Probox 2015 ĩ hakuhĩ kũneanwo in the next few minutes nĩ ndĩrakũnengera. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 twaigua ũhoro wĩgiĩ Probox 2015 M-Pesa paybill number 777892 account nĩ mandĩka rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre 40 ndĩrakũnengera in the next few minutes. Ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Land Limited ũririkane mena broti kũrĩa Nanyuki ĩretwo Feather Ridge Nanyuki broti ciĩ handũ hega biũ bara ĩno ya gũthiĩ Ndana ndagĩka 15 kuma Nanyuki 200,000 ũngĩrĩha kaci ici ingĩ ũkũrĩha kahora kahora nĩ 250,000 igĩrĩra 70 icio ingĩ ũrĩhage o kahora hũra thimũ ĩno 0711 082 110. Alright, tũthiĩte oro wega na Ngai nĩ agũgwĩka maũndũ mega. Bas, rĩu rĩ he mũndũ wandũmĩra ing'otore James wa Moi ngwĩciria ici 2,000 ngwĩciria nĩ cia mũndũ ũyũ ambe anyue rwenji. He mũndũ wanjĩra I can host him nyandĩkĩra we wanyandĩkĩra ũnjĩre nũ ũcio. PK wa mũthee Macoine thank you waiga mũndũ ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩĩka atĩ na ihenya na ihenya thank you. Maũndũ maya nĩ tũkũrĩkia na akorwo e sawa ĩni akorwo e mũndũrũme ũguo ũiguaga tano ũguo rĩu wĩ mũndũrũme ĩni onake athondekwo na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka maũndũ macio. Ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thaa ici harĩ ũhoro wĩgiĩ ing'otore. Twĩna ing'otore iria ndĩrenda gũka gũkũhe oro rĩu no mbere ĩyo nyambe ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna broti cia farmhold iria cia haha matu 50 by 100 ciringi 100,000 ndũigĩre ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhagĩra o kahora ũgũkĩrĩ nginya kũndũ kwega kwĩna makollege Bible school na maũndũ maingĩ. Jumamothi na Wednesday nĩguo broti cionagwo. Taririkana atĩ me haha Ruiru wabici ciao ikoragwo haha Ruiru haha Doctors Plaza second floor. Tahũra namba ĩno 0703 55 44 33 maũndũ maku maikare me chonjo. Alright, mbeca rĩu ndĩroka kũneana twamba twarĩkia na andũ aya. Ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080, 303080. Account name, andĩka rĩtwa Kameme. 303080, account name Kameme. Ndĩraciheana oro rĩu, ndakũhe ndagĩka 5 twambe tũhambe tũhe andũ ana. Ndĩrenda tu 100 rĩaku rĩigĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080. Account name, andĩka rĩtwa Kameme. Amount, wĩkĩre 100. My brother. Hello. Jambo. Kwa biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, my sister, jambo. Kwega biũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Oh. Rĩu rĩ, we wĩtagwo? Nancy wa Ngui. Nancy wa Ngui. Ĩĩ. Kuma kũ? Murang'a. Ĩĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mwaine? Ĩĩ. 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 Nũ ũyũ rĩu? Nĩ mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri waku. Ĩĩ. Kanda yaku ya maĩ mahiũ. Ĩĩ. Kwerwo atĩa? Ndĩna karuma mahiũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndona nĩ ũkire. Ĩĩ. Mask ĩkoragwo ĩ iniũrũ. Oh, iniũrũ. O gũkũririkania. Oh, sawa. Pole, Ĩĩ. pole. Heki. Kana maĩ mahiũ mũigĩraga kĩrathi-inĩ peke yake? Ah, rĩu bora citikĩraga rĩmwe. Cikaraga ũguo. Mũikaraga ũguo? Ĩĩ. No ũkandĩrĩraga mũtegũkorwo nĩ thirikari. Alright. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Thank you. Mũrũ gwĩtwo MCA Ikonya nĩ atũma ciringi 2000 nũngari oiga nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio agimario. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ watũma Francis Gĩthirĩ nĩ atũma 100 rĩake ake onake. Peter Mũhĩa onake atũma 1000 yake. Ũũ nĩ tũruithirie ũyũ egũkorwo e sawa biũ. Biũ. Nginya kũrugĩrwo. Wandũng'ũ nĩwe nyina wa Nũngari na wa Boro moiga nĩ mekũmũrugĩra na aikare kwa Wandũng'ũ. Wandũng'ũ nĩ erutĩra. Ĩĩ. Aya, sawa sawa. Wakarema oiga atĩ nake MCA Wakarema oiga nĩ egwĩka atĩa? Nĩyo kũrũgamĩrĩra kũmũtwara. Nĩ ekũmũtwara. Bas. Nĩguo agimarire. Ici ingĩ tũtikũiga cia kanyũmba. Bas. Acio nĩ agimara. Na we ũkoretwo ũgĩetha mũndũ wa gũkũhikia, rĩu twenda gũgũthondekera rĩu rĩu nĩ gathirange gaka. Gaka nĩ gathirange rĩu, we rĩu nĩ brand new ũgathiĩ rĩu we gwĩtrainĩra. Are you ready? Nĩ ũkũnjĩra, nĩ ũkanjĩra, na nĩ wega wambĩrĩrie kũ invest oro rĩu. Nĩ ũkoiga haha nĩho umĩte, my brother. Ĩni he mũndũ rĩngĩ ũkoretwo arenda, nĩ arenda mũndũ etrainĩre. Ĩni mathĩna mangĩ mokaga gũteithia tau he mũndũ ũkũgĩa mũndũ. Mũndũ wa kũrĩa maĩ mahiũ. Ĩĩ. Nĩ twĩrĩgaine nawe na tũkoretwo tũkĩaria nawe no ũratuma iratũ. No ndĩratuma Ta iratũ. njĩra atĩrĩ, mũndũ wa maĩ mahiũ, wethaga ũ? Kana twambe twambĩrĩrie hau, njĩtagwo kĩ? Njĩtagwo Ũguo. John. Ndaciarĩirwo, rĩu ndĩrathikĩrĩria, ndaciarĩirwo, tũgĩciarwo nĩ mũtumia wetagwo Ng'ania na mũthuri wetagwo Ng'ania, twaciarĩtwo na Ng'ania, ngĩtugwa ngakũ ngĩka atĩa ũguo. Good introduction. Ndaciarĩirwo njĩtagwo John Wawerũ na Njũgũna. Ndaciarĩirwo Karaũ. Nĩ mũthuri wĩtagwo Njũgũna na mũtumia Na wĩ wetagwo kũraihu mũno na microphone, ndĩrenda ũkuhĩrĩrie. Na mũtumia wetagwo Wanjirũ. Erĩ tũrĩ erĩ. Rĩtwa wĩtagwo? Eh? Tũcokere rĩtwa wĩtagwo? John Wawerũ. John Wawerũ. Wawerũ. Ĩĩ. Waciarĩtwo nĩ waciarĩtwo Nĩ mũthuri wetagwo Njũgũna. Njũgũna. Wa Kagurũ. Kagurũ. Ĩĩ. Na mũtumia wetagwo? Wanjirũ. Wanjirũ. Ĩĩ. Mwaciarĩtwo mũraigana? Twarĩ niĩ na mũirĩtu, twarĩ erĩ. Ĩĩ. Mũirĩtu wĩtagwo ũ? Njeri. Njeri ũyũ, Njeri tu? Ũcio nowe niĩ njũĩ tondũ nĩwe ndakorire. Rĩtwa Njeri tu? Ĩĩ, Njeri peke yake. Ĩĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mwa rĩu rĩ, baba wanyu arutaga wĩra kũ? Baba andĩkĩtwo kwa mũthũngũ etagwo Gatũgũta. Mũthũngũ wetagwo Gatũgũta? Ĩĩ, no ndiakorire mũthũngũ. Iniũrũ no rĩroima iniũrũ rĩu rĩaku nĩ Rĩtienda riume. No niĩ ndiakorire mũthũngũ. Niĩ ndakorire ng'ombe. Koguo mũthũngũ tiwe wakorire, wakorire ng'ombe cia Ndakorire mũthũngũ. Ng'ombe ciake. Rĩu no harĩa twagĩikara makĩhetwo gwa gũikara marĩa andũ aingĩ mandĩkĩtwo ta Koguo baba wanyu Njũgũna na mũtumia wĩtagwo Wanjirũ Wanjirũ marutaga wĩra kwa mũthũngũ wetagwo Gatũgũta. Ĩĩ. Ĩĩ. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, Rĩu ndimenyaga ũrĩa gwathire tondũ mahĩtagia na mũkũrũ rĩ, acokire oka akĩoya kairĩtu, niĩ akĩndiga, tũgĩtigwo na mũthee. Nĩ twatigwo na mũthee rĩ, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndiracoka kuona mũkũrũ kũrĩa athire kana mũirĩtu. No nĩ acokire akiuma kuo akĩandĩkwo kwa mũthuri wetagwo Munge. Andĩkwo kwa Munge rĩ, nĩguo Munge acokire akĩgũra mũgũnda na haha Ereri. Mbũri iria ciarĩ kũrĩa Karaũ rĩ, agĩthamia akĩrehe nakũ na gũkũ, na agĩũka na niĩ ngĩamba ngĩtigwo icagi gĩtagwo kĩa Munyeki. Ndatigwo kwa Munyeki rĩ, nĩguo ndacokire ngĩgĩrwo. Munge ũcio no wangĩrire, ngĩrehwo nginya haha Ereri. Ndarehwo Ereri rĩ, nĩguo ndacokire rĩu nĩ ũndũ wa mbũri tondũ nĩ ciakuire mũno ũndũ wa riũa rĩ, rĩrĩa Munge okire agĩkora mbũri nĩ cithirire rĩ, oire mũthee. Na wanyita? Amuoya magĩcoka nake nakũ? Na Karaũ. Rĩu niĩ macoka Karaũ niĩ ndatigirwo ha. Tũkĩona kahĩĩ getagwo Gĩtaũ. No rĩu rĩ, ndĩrenda harĩa mamu wanyu atĩ athire at what point? Rĩu harĩa nĩguo rĩu rĩrĩa twatigagwo rĩu twatigwo kũrĩa kambĩ, kambĩ ĩrĩa yarĩ ya nyũmba cia mũthũngũ Nĩ ya andũ a wĩra. Ta kambĩ cia kwa Wabeni. Ĩĩ, rĩu nona rĩu aya nĩ magĩthiĩ wĩra kũrĩa gũkama, tũgatigwo hau twĩna mũirĩtu. Rĩu mũkũrũ nĩ twahetwo nĩ twaheagwo nĩ twathagio nĩ kanitha wa Gathoreki, twathiaga Gathoreki. Rĩu no menya rĩu twaheo uniform, mũtumia okire agĩkua niĩ kairĩtu, niĩ ngĩtigwo. Mamu wanyu. Ĩĩ. Alright, reta ũrũgamĩrĩre oro hau. Ĩĩ. Alright, mwanake ũcio ndikana wathikĩrĩria rũgano rwa mũndũ uma haha. Ndathikĩrĩria. Ĩĩ, na ti mwĩki atĩ matirĩ monana na rwenji, Na rwenji. na nĩ ekuonana naruo. In fact, ndĩrenda ũmũthĩ arare E mwenje. Okay. E mwenje. E mũthondeke. E mũthondeke. Na nĩ ngwendaga ta gĩkũyũ-inĩ mama nĩ ahoyagwo irua rĩu rĩ, hena thĩna haha, mamu wa mũtumi, mamu wa mwanake ũyũ tũtiũĩ nũ. Rĩu inyuĩ nĩ ngwenda mũnjarĩrie mũnjĩre atĩrĩrĩ, irua rĩrĩ tũkũhoya ũ, na mũndũ no nginya akĩrue kana rĩu nĩ tũngĩkĩaga nyina egũtũra kĩhĩ? Ndagĩtũra kĩhĩ. Ndagĩtũra kĩ ndĩrenda inyuĩ mũrathikĩrĩria mũnjĩre rĩu, tondũ thaa ici nyina ona tũtiũĩ tũkũhoya irua ũ. Haya, inyuĩ athuri a gĩkũyũ, hei ũhoro ũcio tũmenye nĩ atĩa. Aya, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa contribution cia ũyũ nĩ ekũrua. Catherine wa kuma kũrĩa US nĩ atũma 2,000, Margaret 200, Joseph Runo 500. Ũyũ nĩ ararua. Ĩĩ, thank you. Na request ningĩ nĩ ndona nyingĩ mũno, nĩ ambĩrĩria kũbukwo. He mũndũ ũrĩtwo Wahĩto nĩ amũbuka, oiga mbĩrũ ĩyo ndĩgatumũrwo atarĩ ho, nĩ mbĩrũ mpya, oiga ndĩgatumũrwo atarĩ ho. Rĩu ngwĩciria tũkamũikĩra thĩinĩ wa hau rũ tũmũbindĩre. Aya, no ndĩrenda gũkũririkania atĩ twĩna mbeca ciaku ciringi 300,000. Ndakũhe ndagĩka 3 tũkĩrĩkia na mũthuri ũyũ, ũkorwo ũgĩbanga. Ingĩra thĩinĩ wa Mpesa paybill number 3038, account name andĩka rĩtwa Kameme, ũcoke wĩkĩre amount ciringi 100, maũndũ maku maikare me chonjo. Na oho thĩinĩ wa Facebook ĩno ya Kameme Official, angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũnjarĩria, njarĩria. Namba nĩ ũkwandĩkĩrwo hau nĩ kairĩtu gaka gegwĩtwo Mũthoni. Mũthoni, na no kwandĩka namba tu, no message ũkwandĩka, ndũkarie. Aya, family ya Margaret Njeri Kĩarie from kũrĩa Kĩrigiti rĩa Bai mena nĩ matigĩtwo nũ? Mamu wao ũcio. Nĩ mamu wao wa, na nĩ fan witũ, mũndũ gwĩtwo David Mũturi. Mamu wao nĩ arathikwo mũthenya wa Tuesday kũrĩa Kamae. Poleni sana. Aya, ndĩrenda tu o ngũhe kanya tu right now. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ Dhahabu Land Limited mena plot kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matu, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki, na plot ici nĩ cia 50 by 100 iria ũrenderio ciringi 200,000. Igĩrĩra 70, icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Hũra namba 0711 082 110, 0711 082 110. Na oho ngũririkanie mena kĩndũ gĩgwĩtwo open day ĩrĩa ĩgũkorwo ngĩgũtarĩria oro rĩu ĩgakorwo mũthenya ũrĩkũ. Alright, haya, rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Tũtanathiĩ mwena ũcio ũngĩ, gũririkanie rĩu Probox nĩ kũmeneana ndĩrameneana in the next few minutes. Ingĩra thĩinĩ wa Mpesa paybill number 777892, account name andĩka rĩtwa. Ka ũcoke wĩkĩre bid yaku ha amount, wĩkĩre ciringi 40. How low can you go? Mwena ũrĩa ũngĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, we ndũrĩ wonana na mamu wanyu? Aca, ndirona mama, ndiramuona. Na haha twĩ na mũtumia. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Mrs tũgwĩta Waweru. Mrs Waweru. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ mwagĩire twana? Ĩĩ, twana twĩ natuo. Ĩĩ, tũigana? Twĩna ciana 4. All right, thank you so much na nĩ ũndũ wa gũgĩkaria na mũndũ, na mũndũ ũyũ rĩ, ti atĩ ndĩarĩ andũ ao. Mũndũ ũyũ rĩ, ũmũ understand ũguo ahana. Ĩĩ, tondũ ti wendi wake Nĩma. gũkorwo kũhana ũguo, kana tiguo? Nĩguo. Rĩu no nyambe ngũhe ũtũhe ndagĩka 1 hanini, mumena na ũngari hanini, tũkorwo tũkĩaria na cowboy ĩno ĩno yaku, tũcoke nĩ gũcoka gũke bas. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ. Rĩu wanjĩra aya, reke rĩu rĩu uma mwarĩ wa ithe witũ Nũngari. Aya, ndĩrenda ngũririkanie rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tabarĩra ya njanjo, na he kaũndũ kamwe ngwendaga ũgũikara oro hau Nũngari, nĩguo rĩu tuĩke na Nũngari. Mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ, kĩrĩa gĩatũma ndute mũtumia ũcio waku rĩ, tondũ he kaũndũ wanjĩrire, nĩ ũhikanangĩtie. Nĩguo. Maita maigana? Matatũ, no gatatũ. Nĩoĩ? Nĩoĩ, ona rĩu atakĩrĩ mũciĩ. Ona rĩu ndarĩ mũciĩ. Ndarĩ mũciĩ? Ndakwĩ tũragia nĩ ndiakwĩrĩte we. Rĩu arenda atĩa? Rĩu nĩ ndamwĩtire ira, ndamwenderetwo gũkũ akĩra nĩ egũka. Ĩĩ. Nĩ ahikire rĩngĩ kana? Ndiũĩ, tondũ niĩ ndimwĩ kuma mweri wa kĩ. Rĩu wĩikarĩte ũguo wĩ wiki? Niĩ ndĩ nyika ũguo. Ta mbogo ya nduĩki? Ĩĩ. Na nĩ ũrathũkũma? Ndĩrathũkũma. Orire nĩkĩ? Ekĩte ũguo ĩ. Kana nĩ wanyitĩtwo na ũhoro wa gũtua matanja ya kĩhiko? Ĩhĩ. Nĩ mbeca akuĩte, mbeca iria Ciaku? Ĩhĩ. Handũ rũni? Rũni. Akua rũni rĩ, ciathiĩ ũguo ikĩaga kũrĩhĩka. Rĩu nona niĩ ngĩanjia kũhũrwo thimũ. Ngĩmwĩra niĩ ũcio na ndimũĩ. Ngĩũria, ti mũtumia waku? Ĩĩ. Ena thirĩ wa mbia cigana ũna. Rĩu ndamũria, mbia wakuire ciakĩ na ndwanjĩrire nĩkĩ? Agĩthiĩ. Nona rĩu. Rĩu nake akĩhiũkĩrwo. Wĩna mĩaka igana, Waweru? 50. 50? Ah. Mũndũ ũgwĩtwo Njonjo ũyũ, Mũganda Njonjo ahikanirie na kĩndũ 50 something, kana nĩ 54, 56, na no atũrĩte na kĩhiko. So it's never too late. No mũkĩarĩrĩrie kũndũ kĩrĩa itangĩenda wĩke rĩ, nĩ ũgere ngero kana ũnyitwo nĩ Aca, matũkũya. Ngero ca. Ĩyo ndigĩtĩkĩra. Okorwo nĩ mwaria, akorwo nĩ egũcoka rĩ, acoke. No kũngĩkĩrema rĩ, ndũgeke ũru ũrĩa andũ mareka. Aca, ndigĩtĩkĩra. Nĩtiguo? Nĩ hau nĩ ndĩranyita. Ĩĩ, nĩ wanyita. Ĩĩ. Bas, rĩu wendaga kuona your mom? Mamu, sister, ona mũthee. Ona mũthee wanyu? Ĩĩ. Mũthee wanyu nĩwe tũgwĩta Njũgũna? Njũgũna Kaguro. Wa Kaguro. Ĩĩ. Rĩu agũtigire ũguo? Andigire ũguo, akĩndiga kwa mũthuri wĩtwo Thakayo Karanja. Na nĩwe ũkũrerete? Ĩĩ, no nĩacokia akĩhurũka. Rĩu mũtumia no wĩho maitũ, maitũ mwĩtaga maitũ mũnderi. Ĩĩ. Rĩu we rĩ, nĩ wakĩgũrire kaburoti gũkũ gũgwĩtwo? Ai, buroti kũgũranĩre na mũndũ witũ wĩra wa iratũ rĩ, rĩ ti njerũ, ndumaga nĩ repair. Rĩu icio no gĩa kũrĩha kũrĩha nyũmba. Ndũkamake, maũndũ maũndũ nĩ marĩũka. Nĩ kũrĩha kũrĩha nyũmba, ĩĩ. Alright, rĩu ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa, warĩrie mũndũ ũgwĩtwo your mom na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna. Njũgũna. Na your sister ũ? Njeri. Njeri. Ĩĩ. Iniũrũ rĩaku no rĩrenda. No rĩrauma. Okay. Rĩu rĩ, na thiĩ na mbere. Ehe. Rĩu ndĩrenda kwarĩria baba Njũgũna. Niĩ nĩ niĩ mwana waku ũrĩa watigire kũrĩa mwena wa ereri ma mahiũ. Nĩ ndĩrakũbatara na sister yakwa twarĩ etagwo Njeri na mami. We ũrendorera, angĩkorwo nĩũĩ nĩ warĩ na mwana warĩ na hena kairĩtu, ũgĩkua kairĩtu ũgĩtiga kahĩĩ. Nĩ niĩ ũcio ndĩraria nawe ndagĩka ĩno ndĩ ta mwana waku. Nĩ ndĩrakũbatara mũrĩ aciari akwa nĩgetha mũhe kĩrathimo. Alright. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Na he kaũndũ wanjĩrire na ũngari nĩ ngwenda ũndehere ageni acio angĩ. He kaũndũ wanjĩrire ũkĩnjĩra atĩ na inyuĩ rĩaku ndiĩ kana nĩ mask yaku Rĩrĩ ĩracanga. nĩ kĩrĩa nĩ nderu cia iragucia. Nĩcio iratũma wĩke atĩ. Alright. Rĩu rĩ, ngwĩciria mũthuri ũyũ no ambe akũrũmĩrĩre hanini. No kana wĩikare o hau. Karĩ o hau. Kana ikare o hau, kana tiguo? No ngari. Ũkuona atĩa? Kana ikare o hau. Ikara o hau. Rĩu rĩ, gũkũ nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na mawĩra nĩ tũkũruta. Na kũratuĩka wambe Nyambe nyume. Ũrũmĩrĩre nũngari. Twarie na njenga hanini he maũndũ ngũmũtũmĩte akarore. Rĩu we ũratwĩrorera ngwĩciria nĩ ũgũkorwo ũgĩtuithania cira ũrĩa wĩ haha na cira ũyũ nĩ tũrĩcoka tũrĩũtwara thĩinĩ wa DNA nakĩo ndamba kũmwĩra ndehere tondũ he maũndũ maigana ũna tũgũkorwo tũgĩka. Koguo we rĩu he mũndũ ũngĩthĩenda oke tũmenye nĩ atĩa, tũmenye kana nĩ DNA tũgeka atĩa, tũgeka. Rĩu rĩ ũririkane ndĩrenda gũkũhe kĩndũ gĩgwĩtwo namba cia Farmhold Ventures. Farmhold mena mũgũnda kũrĩa Matu o haha hakuhĩ na Masinga 50 by 100 wenderio ciringi 100,000 icio ingĩ rĩu ũkũrĩha ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Aya mena mũgũnda mwega kũndũ kwĩna maĩ na thitima na gwĩkĩrĩra rũgiri. Bas rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, ndĩrenda ũhũre thimũ ĩno ũmarĩrie ũmere mũgũnda ũcio ũkwĩragwo nĩ Nyarĩrĩ rĩu nĩguo ũrenda 0703 55 44 33 07 03 55 44 33. All right. Rĩu rĩ, ndĩna mbeca ndĩrenda rĩu kũheana oro rĩu na ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Land Investment, kĩndũ gĩgwĩtwo Open Day nĩ mweri 23. Bas twarĩkia ũhoro ũcio. Rĩu rĩ ndĩrenda tu o gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mbia kamũira acio mokĩte. Rĩu ndĩragũtũma harĩa ũkuona mbia aya tũkĩrĩkia nao rĩ, we nawe mũrĩkie na mbia. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 3038 account name Kameme. Rĩu nĩcio ndĩrenda kwambĩrĩria kũneana oro rĩu. Nĩ meka ũguo ndĩrenda kwamba kũnengera andũ ana. Alright, tũthiĩte oro wega. Rĩu rĩ Nyarĩ ũrĩa ũtindaga ũkĩrwo ĩ ũyũ. Nĩ wega nĩndamuona. Ĩ ũyũ. Ĩĩ. Na oigĩte atĩ rĩrĩa tũgacemania rĩu nĩ ũgeka atĩ nĩ tũgakĩgeithania. Rĩu ũhoro waku? Nĩ mwega. Ĩĩ. Wĩ mwega mũno mwarĩ wa ithe witũ? Ĩĩ ndĩ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ha marĩtwa wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Ruth Njeri. Ruth Njeri. Ĩĩ. Ruth Njeri rĩ. Ĩĩ. Gũkũ nĩkuo niĩ ndĩkĩrutagĩra wĩra na nĩnjũĩ nĩ ũthikagĩrĩria njanjo. Ĩĩ. Ĩni. Ĩĩ. Na ũtigire mũciĩ kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru. Ngwenda ũrute kwa mask hanini ũcoke ũcokie ndore kana nĩ Ruth ũrĩa njũĩ. O kanini o hanini tu. Cokia mask. Rĩu rĩ Njeri, ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩhumo gĩaku we rĩ, we ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Kĩno. Kĩno? Ĩĩ. Gũciarĩrwo Kĩno. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, we na ĩkũrerwo? Ona kũrerwo ndĩreirwo Kĩno. Wekorire Kĩno wĩna mĩaka igana? O kuma ũnini wakwa. Kuma ũnini waku. Ĩĩ. Rĩu ta reke nyambe njũrie kĩũria mwana witũ. Ĩĩ. Aciari aku no metagwo atĩa? Aciari akwa nĩ John Kimani na Jane Wanjiru. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ndanyita. Ĩĩ, acio nĩ arĩa manderete. Nĩ arĩa makũrerete. Rĩu ta njĩra he kaũndũ njĩra gatakoragwo gagĩũka wega na handũ ũtenda ũtarĩ wamenya wega Ĩĩ. biũ. Ũhoro wĩgiĩ kũmenya your real mother. Ĩĩ, nĩ ũrĩ wageria kũria? Ndanageria maingĩ. Ũkorio ũkerwo atĩa? Hatirĩ ũndũ njĩragwo. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũria? Nĩ tondũ he hĩndĩ ndecirĩtie ũhoro wa gwetha birth certificate. Na twageria nĩ yagire kũringana na information ĩrĩa ndarĩ nayo. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, rĩu ngĩkĩona handũ hau hakĩrĩ ũndũ ũra Hena nduma. Ĩĩ. Na rĩu nĩ wakĩũririe aciari aya magĩkũrerete? Nĩ ndamoririe. Magĩkwĩra atĩa? Ah, twaria mũno, mũico mũico niĩ ndamoria kana nĩo aciari akwa, manjĩrire matingĩnjĩra ĩ na matingĩnjĩra ca. Koguo wewe rĩu ũtũrĩte nduma-inĩ Ĩĩ. nginya ũmũthĩ ũyũ? Ĩĩ. Haya, nĩ harĩ mũndũ wĩragwo nĩ your cousin? Ĩĩ. Etagwo atĩa? Etagwo Wanjirũ. Wanjirũ? Ĩĩ. Wanjirũ nũ wakwĩrire nĩ your cousin? Nũĩ no ũrĩa gũkũra gwĩkora. Ũkerwo ũcio nĩ cousin yaku? Ĩĩ. No we wamũrora rĩ, wonaga atĩa? Nĩ ũrĩ wamũria kĩũria? Ĩĩ, onake nĩ hakinyire handũ na tũkĩaria. Na rĩrĩa twaririe rĩ, niĩ anjĩrire ndoĩ mami nũ, no no andeithie kũmũcaria. Koguo ndanjĩrire atĩ acio ndĩnao kana ũcio nĩwe mami, ũcio ũkĩnderete. Na Wanjirũ nake rĩ, ũtiganu waku na mĩaka nĩ igana? Nĩ mĩingĩ mũno. Ĩĩ. Alright, reke nyambe he Dorothy Nyaruai mbeca ĩ, njoke rĩu tũcoke. Na ũngarindehera ageni acio angĩ nĩguo tũmenyane atĩa. Dorothy Nyaruai ambe amũkĩre ing'otore ciake. Kana nĩ mekũigua wega ĩ. Dorothy Nyaruai. Hello. Dorothy Nyaruai. Ĩyo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ kũ? Ndĩ Nyĩrĩ. Ĩ, nĩwe mũraria nau? Aca, no ũcio. Rĩu rĩ, nĩ Maninyarĩ. Maninyarĩ, wa Kameme, wa Njanjo. Ĩ. Ah. Ngai. Rĩu rĩ, he handũ gwĩkĩrĩte mbia? Ĩĩ, nĩ njĩkĩrĩte mbeca ciringi 100. Maita maigana? Maita ona nĩ no matarĩke kĩroko gĩkĩ. Wĩrire Ngai ũrenda kũrekia Na wĩtĩkio, na wĩtĩkio Maninyarĩ. Ũkwendaga gwĩka atĩa na mbia? Mbeca rĩ, nĩ cia kũhingũra Pork City. Pork City. Ndĩna mũbango, ĩĩ, ndĩna ga project ka ngũrwe. Ndĩrenda kũhingũra gũkũ. Tũkũne thaa ici kana tũgakũnengera hĩndĩ ĩngĩ? Tũkũne thaa ici kana hĩndĩ ĩngĩ? Nengerai thaa ici. He mbeca iroka rĩu thaa ici tũkĩaria nawe, system nĩ ĩrekĩra mbia, tarora message ĩro rĩu ũtekũhoria. Ndũkahorie. Okay. Aya. Okay. Ũyũ wainainire. Okay. Nĩ ndona 150. Rĩu nĩ harĩ ingĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũingĩra. Nĩ igĩrĩ. 150, 150, woi Ngai. Nĩ ũrona tarĩ ciama? Ĩthamba ũgũre airtime ĩro rĩu wambe wĩtĩkie nĩ ciama. Ngai. Nĩ ciama, nĩ cia mbeca. Wĩkũ? O ndĩ cukuru, ndĩ mwarimũ, ngoragwo ndĩ mwarimũ gũkũ Rware. Nĩ ngũkwarĩria. Haya. Congratulations. Acio mena mũndũ ũgwĩtwo Peter Mũrage na mũndũ ũgwĩtwo Andrew Ndirango na mũndũ wĩtagwo Lois Mukami. Congratulations, o mũndũ ciringi 300,000 3 3. Alright, ĩmwe kwa ĩmwe Amos nyambe ndĩmwĩre ũhoro wĩgiĩ nduthi yake. I mean ti nduthi, we Probox. Amos Probox. Twambe tũheane Probox. Amos. Hello. Amos. Yes. Jambo. Nzuri. Haya, huyu anakupigia anaitwa Manyare kutoka Kameme FM. Yes. Ya, sasa wewe kuna message umepokea ya Haulo? Nimepokea. Umeambiwaje? Nimeambiwa kuna kitu, kuna nini and then ukaambiwa ungojee simu. Sasa simu ndio nakupigia. Sasa nataka kukuambia Saturday ukujie Probox yako. Congratulations. Asante. Congratulations. Asante sana. Kabisa. Uko pande gani? Niko Chepole, Bomet County. Kabisa. Congratulations. Asante sana. Aya, ucio riu Probox yake riu enayo. Na ndĩrenda tu o gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ, ndĩrenda ngũririkanie rĩu Farmhold Ventures, o tu ngũririkanie brot ciao ciĩ kũrĩa Matu harĩa Masinga, na namba ciao cia thimũ nĩ 0703 55 44 33. Ũthiĩ wone mũgũnda, ndũkanerĩrwo, ũtawonete thiĩ wone, na nĩ wa ciringi 100,000 kũndũ kwĩna maĩ na thitima. Bas rĩu niĩ ndĩrenda mwena ũyũ ũngĩ njoke, niĩ rĩu ndĩrenda gũka kũmũtiga mũrĩ andũ atandatũ, o mũndũ ciringi 300,000 Na ndĩrenda tu o ũingĩre thĩinĩ wa Mpesa paybill number 303080, account name Kameme, maũndũ maku maikare me very haya. Na mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri mũrĩithi wa Ark Church Umoja, rũciũ nĩguo ũgakorwo no ordination nĩ ya mweri 14. Nĩ ngagũtarĩria wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndĩrenda gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ, mwarĩ wa ithe witũ. Ĩĩ. Rĩu maũndũ macio ndũrĩ wona ũtheri wamo? Aca. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Na andũ acio maregaga gũkwĩra ũhoro wa ma nĩkĩ? Ndiũĩ. Na no wende kũmenya ũhoro wa ma biũ? No nyende. Na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩaria nawe. Ĩĩ. Gwĩthĩ tiguo? Nĩguo. Ĩĩ, wa tha ciakinya hau rĩ, ithiaga ikaritũha, no kũrĩ Ngai gũtirĩ ũndũ mũritũ. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩega we ũrathikĩrĩria ta ũmenyete ũma wa ũndũ. Nĩ kaba wĩrwo ũma wa ũndũ, either kana mamu wanyu arĩ ndarĩ na kũgũrũ kũmwe kana kwathiaga atĩa. It is good, you know. Rĩu kuma rĩrĩa woririe rĩ, nĩ kwagĩire na kaũndũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Na kĩrĩa gĩatũmire wecirie nĩ harĩ na treatment tofauti, kana nĩkĩ gĩatũmaga ũ suspect? No gũtikĩagaga o tũmĩario ũguo. Ĩĩ. Ũkĩona ai haha rĩ. Ĩ, na mũtumia ũyũ ũyũ wa umaga wa Njirũ rĩ, athire rũraya rĩ? Ndĩciragia maybe around ihinda rĩrĩa ndaciarirwo. Ĩĩ. Tondũ nĩ aikarĩte mũno. Ĩĩ, nĩ atũrĩte. Nĩ arĩ ciana ingĩ na kũu? Ndirĩ ndaigua. Ndũrĩ waigua. Na nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kũũria Wanjirũ ũcio? No maũndũ hihi kũringana na kuma ũnini, he tũmaũndũ ndonete na nĩkĩo gĩtũmi ndoririe. Ũgĩciria kũũria Wanjirũ? Ĩĩ. Why in particular Wanjirũ? Ĩ, tondũ okay, no ĩ, ũrĩa kwĩragwo ũhoro wa thakame. Exactly. Ĩĩ. Ũkaigua no ũragucio. Ĩĩ. Ũkĩmũria Ĩĩ. kana nĩwe mamu wanyu? Ĩĩ. Akwĩrire atĩa? We anjĩrire we ndoĩ mami. Alright. We mwĩroreri wa njanjo, niĩ nĩwe ũhoro nĩ mũritũ. Alright. Nĩ werĩtwo nĩ wa okay kũrĩa tuga wĩragwo nĩ kwanyu rĩ, nĩ mũrĩ brother ingĩ na sister ingĩ? Mm. Nĩ mũhanaine? Ĩĩ. Alright. Hey, reke ngĩkwĩre, nĩ ũru mũno mũndũ gũgakua na kĩũndũ kĩrathumbũra mũndũ. Nĩguo. Wĩ gacũcũ gakũrũ nĩ tũgũkũra. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 44. 44. Nĩ tũgũkũra. Rĩrĩa tũgakũra rĩ, birth certificate rĩu ndũrĩ wamenya ũhoro wayo wega? Ĩĩ, ĩyo nĩ ndatiganire nayo. Rĩu mĩaka ĩyo nĩ kũngeci wangecire? Rĩu kũringana na ũrĩa manjĩrire. Alright. Gĩtũrie mũthuri we nawe, mũthuri wĩ mwega? Mwega mũno. We wĩna mĩaka igana? Niĩ ndĩ mĩaka 50. Ĩĩ. No rĩu nawe we birth certificate nĩ ũrĩ? Aca. Ĩĩ. Ĩyo niĩ ndirĩ, ona ndirĩ nĩ kwĩyo niĩ. No ciana njoyagĩra. No ciana woyagĩra? No niĩ ndirĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũthuri na madam, kĩrĩa tũreka rĩ, tũgũthiĩ nginya tũkamenya ũhoro wa ma, githĩ tiguo? Mũthuri, ta njĩra wĩtagwo atĩa? John wa Werũ. John wa Werũ. Ĩĩ. Aciari aku? Nĩ Njũgũna. Njũgũna na Wanjirũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩu thaa ici acio ndũmoĩ kũrĩa makoragwo rĩ, we gwathire atĩa? Rĩu niĩ rĩ. Wanjirũ, tũke haha, Wanjirũ ekire atĩa? Wanjirũ rĩ, reke njuge niĩ ndiamũtheretie wega, ona akĩrĩ mũnini. Mũndũ wanjũĩ wega mũno nĩ baba na mũirĩtu ũcio. Rĩu rĩ, Wanjirũ nĩguo oke mũtigano mumanwo, gwathire atĩa? Reke njuge niĩ twatigĩtwo twĩna mũirĩtu twĩna Njeri. Nĩwanyita? No rĩu acokire agĩũka agĩkua. Niĩ ngĩtigwo na mũthee. Agĩkua ũ? Mũirĩtu. Njeri. Ĩĩ. Agĩcoka? Ĩĩ, ndacokire rĩngĩ. Aca. Rĩu ũgĩtigwo? Rĩu niĩ ngĩtigwo twĩna baba. Kumanagia na hau ndindaga kuona baba rĩngĩ. Ake maitũ rĩngĩ ona njĩ ndindaga kũmuona rĩngĩ. Njeri ndũrĩ wamuona? Aca. Njeri kaiganaga atĩa? Rĩu twarĩ anini, twakĩigana ũguo. Kanini biũ? Ĩni. No ndakĩrĩ mũnene hanini kũmũkĩra. Aya. Ndĩrenda wambe ũharũrũkie kĩrĩa mask hanini. Hena mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha na ndĩrenda kwamba gũtua cira. Etagwo Njeri. Njeri, wĩ mwega? Njeri, harũrũkia mask yaku hanini, harũrũkia tu, ndũkamake. Rĩu rĩ, Njeri, nengera nengera Njeri microphone. Njeri, rĩu cokia kĩrĩa mask. Njeri, kĩrĩa tũgwĩka rĩ, niĩ thĩinĩ wa macira maya mothe kana maũndũ maya mothe rĩ, we are not beneficiaries of anything. Ithuĩ tũkoragwo twĩ wĩra wa gũ fulfill desire, kĩrĩro gĩaku, tondũ ta rĩu ũndũ ũcio nginya ona birth certificate ndũĩ, ndũĩ ũyũ nake ndoĩ. Rĩu that is it. Rĩu we wĩ okay, it's okay. Na aciari, tũtue aciari, mũndũ mũtumia ũcio gwĩtwo Njeri na Njũgũna makoragwo kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Eh? Wanjirũ makoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karau, nĩkuo mandĩkĩtwo kwa mwa mũthũngũ, na mũthũngũ ũcio nĩ agĩcokire, ndacokire agĩkora mũthũngũ, na rĩu ng'ombe igĩgĩtigwo na Wanjirũ agĩcoka nake agĩkĩdisappear na mwana, akĩdisappear na mwana. Rĩu tukio kũrĩa magĩthire na mwana ũgagĩtigĩrwo baba wao, ũyũ nake baba wao nake agĩcoka agĩthiĩ, ũyũ atigirwo moko-inĩ ma family fulani na nĩwe ũkoretwo ĩmũrerete nginya ũmũthĩ ũyũ. Ĩĩ, rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo rĩ kũneneha rĩ, rĩaringa nguo rĩtihithĩkaga ihu, na no nginya tũkamenya ũhoro wa ma. Niĩ no nyende atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ rĩ, mũndũ gwĩtwo Wawerũ nawe mũndũ gwĩtwo Njeri, ũndũ ũrĩa tũngĩenda gwĩka, if need be, gũtuĩke nĩ tũkwenda gwĩkwo DNA, no twĩke DNA, we know the truth. Ũrona atĩa? Nĩ sawa. Wĩ sawa? Wawerũ, ũũ nĩguo maũndũ maikaire, ũguo maũndũ nĩguo maikaire. Na Wanjirũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria na Njeri, nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake na Njeri nĩ endaga kũmenya ũhoro wa ma. We nawe nĩ wendaga kũmenya ũhoro wa ma. Nĩguo. Ciana ici cierĩ rĩ, nĩ ciaũ? Alright, niĩ ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ma Mwaũra wa Njikũ. Nĩ tũgathiĩ na mbere na tabarĩra ĩno hĩndĩ ĩno ĩngĩ, no ndĩrenda tume ciakinya thaa 2 na 3 na ndagĩka 2, ngũtige moko-inĩ ma Mwaũra wa Njikũ ũthomerwo mohoro. No ndĩrenda gũkũririkania atĩ mbeca nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 303080, account name andĩka rĩtwa Kameme, maũndũ maku maikare me chonjo.